Nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩikarĩre ya aikari icigo-inĩ cia kaunti cia Nyandarua, Nakuru, Kitui, Mandera, Garissa, Marsabit, Wajir, Isiolo, Baringo, West Pokot na Turkana, o ũndũ ũmwe na icigo imwe cia Tharaka Nithi. Gatambi gaka karĩa kanyihĩire rwagĩ karũma mũndũ gatigaga gathundo kanini karĩa thutha wa ciumia 2 gatumbũkaga kĩronda kĩrĩa gĩthiaga gĩgĩtogotaga gĩkarama na kwenja rungu rwa ngothi. Matumbĩ gatigaga thĩinĩ wa ngothi yaku. Matumbĩ macio maikara tuge ta kiumia kĩmwe ũguo nĩ matũrĩkaga, na matũrĩka rĩ mauma tũnyamũ twĩhotaga tũgunyũ. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, mwaka-inĩ wa 2018 kwarĩ na arwaru 907, mwaka wa 2019 arwaru 1463 na mwaka wa 2020 arwaru 1200. Itũra rĩa Gĩtarĩ Girigiri nĩ ceceni ĩmwe ya ĩrĩa arwaru a mũrimũ ũyũ mamũkagĩra ũrigitani, amwe maumĩte thabarĩ ya magũrũ o kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua amu ndawa ĩno ti nyoneki. Ndawa ĩno ĩthecagwo kĩronda-inĩ nĩguo kũraga tũgunyũ tũrĩa tũtũmaga gĩthiĩ na mbere kwĩyenjera. Rĩu niĩ ona ndathiĩ thibitarĩ muthenya ũmwe gũthecwo cindano tondũ ũgũthecwo hau kĩronda-inĩ kĩu, ndathecagwo cindano ta 30. Nĩtũrona aingĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ ndawa ĩrĩa twĩnayo at the moment nĩ ya cindano, na cindano ĩyo nĩ very painful. Koguo rĩ nĩtuonete a big challenge atĩ andũ nĩ mararega gũthiĩ na mbere na treatment nĩ ũndũ wa ruo, na angĩ nĩ moimaga kũraihu mũno magoka, mũndũ oka wiki 2-3 rĩ ona kĩronda nĩ kĩanjia kũma hanini agatigĩra hau, but that is not the cure. Rĩu thirikari yugĩte kũhũthĩra ciringi birioni 2 nĩguo kũhukia mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 thĩinĩ wa kaunti iria cigũmĩirwo nĩ leishmaniasis. Arigitani matwĩraga tũgũre neti na mũndũ agerie gũ-spray ndawa kũu around. Rĩngĩ ũhũthũ wa mũndũ rĩngĩ ũkaga ndawa ici na neti, tondũ kohi twateithio na neti no tũkene. Tondũ no nĩ kanyamũ gataroneka, at least akorwo nĩ ciana ũkageria kũhumbĩra. Kũgũra ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani, gwĩka ithimi, gũcera mĩciĩ-inĩ ya aikari nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ. CAS wa ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩhana ta yariganĩire na no ĩrathiĩ na mbere kũhotomia mĩtũrĩre ya andũ. Aman akiuga leishmaniasis nĩ mũrimũ ũcũngagĩrĩria arwaru gũthutũkanio o nginyagia gũtigwo na wathe, angĩ magakua ironda ici ciarema kũhona. Leishmaniasis attacks vital internal organs leading to their failure. Left untreated, death occurs within 2 years with a case fatality rate of 95%. Death is mainly due to organ failure, anemia, or secondary bacterial infections. Thirikari nĩ yatũteithĩrĩria tondũ angĩkorwo nĩ magũka gũtũhe uwezo ya gũkinya kũrĩa mĩciĩ-inĩ rĩ na gũthiĩ kinya gwĩka diagnosis kũu rĩ na kũmahe ndawa rĩ haukorwo he handũ hega mũno. Mũbango ũyũ wakinyanĩra, aikari icigo iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ makũhota gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao, kuona amwe makinyĩte ha gũthama kuma cikaro-inĩ ciao iria irigicĩirio nĩ ithaka kũrĩa tũtambi twĩhithaga na magathiĩ gũkombora nyũmba mataũni-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.